ihinda-inĩ rĩrĩ uhatikite andu aingi na njira nene. Riboti-inĩ tuma nayo hau kabere twakorwo tukiona kuria kaunti-inĩ ya Nyeri kuma Januari andu 18 nio meyuragite, na ngwiciria mutarani witu mundu gwitwo Kagondu Junior, karibu sana. Na ngwiciria twagwite ihinda-inĩ rĩrĩa turageria kuyuria ciuria nyingi muno cia niki kirathie na mbere tukirora riboti ta icio turona kuria kaunti-inĩ ya Nyeri, na mbere atwambitie ri ndukeithie mwiroreri ni tondu ni ututete muno. Ndi ngatho muno ndakugeithia mwiroreri witu na ngatumwo ngeithi nyingi muno ni mutungatiri witu gwitwo ZC anjira ona ucio niwe mutungatiri wakwa nikio na ni mundu mwega na ndakena muno gukorwo ha muthenya wa muthi tukiarĩrĩria maundu megie ugima mwega wa meciria tondu uguo turakiona ni undu ukoretwo ukigia andu aingi, and in fact mweri wa May niguo tukorwo rora maundu megie mĩrimũ ya meciria, and in fact turona 1 in every 4 Kenyans ni marastruggle na maundu megie mũrimũ wa meciria. Unfortunately, in every other 40 seconds ni to lose one soul out of suicide. Koguo no every 40 seconds Kenya kana thĩ yothe worldwide. Okay. Kenya ni ta andu 5 uguo in a day na andu acio ni andu aria matukuhiriirie muno, aciari aitu, brothers na sisters aria tuthia nao kanitha, aria turutithanagia wira nao, and in fact tugaga hari one soul area tukoretwo tuki lose through suicide ikoragwo iki affect andu angi 135 haria thiaga nduka mundu ukurihaga gibarua maundu ta macio, and nikio hari bata gukorwo tukirora uhoro na njira nene na ngaki-empathize na andu aria magikoretwo makwiriirwo ni andu makahutio na njira imwe kana iria ingi. Aha, karibu sana. Tukwambiriria na kiuria kia ngwiciria twambiririe na thina ucio wi kuria kaunti-inĩ ya Nyeri, na ngwiciria kaunti ya Nyeri no kuria tu niwe gwetetwo ni thina uri kundu guothe tugwakorwo gicariria niki kiratuma tuikore haha. In fact tukirora mwena wa Nyeri namba icio yes nicio tukihetwo ona uhote gukorwo ki-imagine ati kuri na ngingi aria matakoretwo makiripotwo, na ninjue kuri andu ngoro ciao cinamite muno ni undu wa maundu maria makoretwo makihanika bururi-ini witu, muturire ukaigua andu makiuga gutiri na mbeca, angi magikorwo mawira ringi ni mathirite kana matirathi na mbere na njira iria njega, agakorwo kuri angi makoretwo magitihio either gwakorwo kwina abuse no ikorwo physical iria tugitaga GBV kana SGBV, kuri angi magikoretwo hihi ni maragitumira ngina ndawa cia kurefia ciakorwo cikimakinyia handu ta hau, angi magituika bullied, na especially andu aya nini aingi ao ni marakorwo makihutio muno tondu maundu megie mirimu ya meciria niyo ikoretwo ikimathumbura na njira iria nene. In fact tugaga niyo one of the leading causes ya death amongst the young people, na aingi tondu kwi hindi twiriga gukorwo kuria Nyeri tukigeria kurora maundu maya ni tuonire aringi muno aria mahutitio matikoretwo na kindu gitagwo resilience, gukorwo ni marahota ku bounce back riria maundu marituha kana riria mena challenges cia maisha, na nikio rakora angi ni marate mwihoko na makahutio na njira nene. Hari mundu woria akiuria haha na aranjire tagwo Muriithi, Ngugi wa Muriithi kuma Kanjuko kuu ni gucia kuria mwena wa Kamwangi, na aroria atiriri ungimenya atia mundu ari na thina wa meciria tondu kuri amwe moyaga ni andu agukira, kuri andu matarahota kuyaria, na no kuri andu angi ni tondu agutindikwo ni mathina ri magakorwo magikira. Hihi ni ki mundu abatie kurora ukamenya ati mundu uyu ena thina wa meciria na ni arabatara uteithio? Challenge imwe ri nene tukoragwo tukicamania nao especially hari undu wigie mirimu ya meciria, ndungihota kume pick from the face value ati ni yandikite hari uthini ati ni wina thina kana challenge uragerera, na nikio tugaga ni wega muno tukorwo very present na andu aria me hakuhi na ithui. Na kaundu kamwe njugaga hari aria tukoretwo nao ungienda kumenya maundu matari mega ni wega ugakorwo ukirora patterns ciake kuma riria okira. Kuri angi mauga ndokira ngoragwo ngithie maybe gwithamba ngahariria gacai ngehariria ngathie wira, angi makahoya maundu ta macio no wokira wathi waikara gitini, angi ona matiumaga nyumba, angi ngina matikwiyoga ni kuigwa mundu ngina wiki ta igiri ndaingirite bafu, ongo ni mirire ni cenjetie toro, either ni arakoma muno
kana akaga gukoma ona kuria kwenyewe ugakorwo ni uraria muno kana nduraria na tuga ona kuria no ni nda ya rugongo na ya kianda koguo riria uraona mwendwa waku ringi ndara perform wega ona haria gitanda-ini no wega ugakorwo ukimwiciria na njira nene ukahota kumunderstand no keyuria hihi kana hena ka challenge kariho ongo ni mawira-ini ringi mundu arari a very good performer no gakora ringi performance yake ni thiete thi muno mundu taratumagira ndawa cia kurefia ni anjiriria mundu urari neat tari ugo ri smart muthenya o muthi ringi ugakora mundu ucio ndarahotete gukorwo agika kindu gitagwo grooming na njira iria njega koguo maundu macio ni mamwe maria tungihota gukorwo tukirora kana mundu akihota gupick and maybe just to add mundu ngekota ru social media ni nonaga mundu akiuga ringi ni araigua nogete ni maisha ni muturire ni arenda kwiruta muoyo tutiage gukoya uhoro ucio na uhuthu tondu aingi makira makauga ati mundu ucio ni gwitua aretua ringi arenda attention ona angi ni ngina ni magu suggest ukaigua makiuga ni ona ni no wike no niguo tukaria mucere kwanyu but mundu ucio akoragwo akihoya uteithio na nikio twage gukorwo turi empathetic na ona tuka share a lot of compassion na andu aria maragerera maundu maya hani ho twiragwo tugatiga ku judge exactly yeah kuri ni wiguaga muno makiria muno athuri makirwo ni maremagwo hindiria mahatiririo muno meciria ri ugakora ni mararemwo ni kwiturura kunja tondu ni maretigira ugo turauga gukorwo magitwirwo cira ari athuri ri ni atia tungika kugeria kugaururira u ati ni turemagwo ni kwiyarira riria twahatiririo muno in fact namba icio turaririria ukoraga yes ladies ni matuika affected muno ni maundu mege maybe depression kana maundu marahusikana na emotions o athuri on the other side nio makompletaga maundu mege suicide attempt na angi ugakora ni maraingira muno uhoro wa njohi na ki maundu ta macio and one of the main challenges ya athuri ni gukorwo ni metigirite handu marakorwo magicokio thi muno na kuigua ni ta mundu utari na hinya mundu utaratika na nokyo gukora ringi maundu megie stigma ni affectaga muno na nikyo onaga ni mehithaga muno makeherera nikyo ukona makingira njohi-ini angi ugakora ringi ona ni gukira matirahota kwiiturura na uria tugaga one of the best ways ya gukorwo tuki support boy child tondu ngiri champion wa boy child na njandikite ibuku ria Becoming a Man ni gukorwo tuki mahe a very safe space handu mangihota kwiiturura taru ni nyonaga kuria gwitu kanitha-ini once in every month ni tukoragwo na breakfast ya men na tugakorwo tukiaririria maundu maria maratuhutia ta athuri na nokyo anybody na hindio ni mekwiyaria ni maitururaga fiu in fact ona kuria gicagi gitu kuria Rwathia ni tukoragwo na men's conference andu aria tukoragwo tugicamania athuri magacokanira hamwe na tugakorwo tugithomithio maundu megie muturire na andu ukona ni mariyukia uhoro ucio na njira nene but now ona kuria muci ni a very good space haria twage gukorwo tukianjiriria ugu support boy child tondu kaingi ona kahi kari kanini nona uria tukorwo tugiga thinikania na kuria ukaigua boy child agi gukorwo akirira ndagi gukuonania emotions yet ni mwana tori ungi na twage gukorwo tuki ma support kwambiriria haria muci koguo na ciari kuria muci ni magiro gukorwo magituika equipped makorwo magithoma makorwo maki understand ati ona mwana wa kahi ni mundu ugubatara kunyitirwo na njira iria yagiriire na aria ringi mundu ringi ndakiri na muciari wa mundurume tafadha figa no agirwo gucariria mwana ucio mundu ungikorwo agithie nake kana kumu support na njira iria yagiriire na one of the biggest enemies ya athuri ni athuri enzao tondu ukoraga kaingi riria mundu aragerera maundu maritu in fact ona athuri ni magukweherera makauga ciana ni athinie ka ringi ni ateire maundu ta macio kana agakugucia agakugurira omwe akwire one ati hore uinoke ukinunga ta muthuri koguo ni twayo gukorwo turi number one support system tondu kaingi ni guteana tuteanaga kana tukaga gukorwo tukiigua that warmth iria yage gukorwo ikiumanira na maundu megie friendship kana the social circle iria ukoretwo nayo hedino maya mothe marathie na mbere ni tukoretwo tukiona kuri na mitaratara itiganite ya kugeria kurehe kana kugeria kuhurana na undu uyu wita mutaramu ri ni jiona inyu ni mukoretwo mukigeria no ni murona ta bururi tukoretwo tugikoria kwagirire tondu ni turona kuri na maundu maingi muno marahanika na mothe ukona marerekerwo haha thina wa meciria niguo
tukaga gutire ugima wa mwiri ungikorwo wi haraihu muno na ugima wa meciria na maundu mothe tugaga ni gukorwo wi mundu productive ukorwo wi mundu urahota kunyitanira na andu aria angi no nginya ukorwo ukirora ugima waku wa meciria na njira iria nene gwa kahinda kanene ni tukoretwo twi haraihu muno handu hegie maundu maya no gakora andu matikoretwo makiukio horo ucio na njira iria yagirire but I'm happy tondu ni urathi uguo kaigwa andu makiaririria na in fact conversation icio cikanjiriria and the government nigeretie muno gutu support na njira nene ukona ni manjiririe ni marathondekire body which onani no nyende kuma challenge they do more to sensitize Kenya undu wigie mirimo ya meciria and of course gugikorwo na safe spaces haria magikorwo makiona uteithio hari maundu ta maya kuri mundu roria atiriri ciana ni cikoraga haha yes and tataru ne turaroraga tukona most of these issues cianjagiriria in their teenage years ugakora mwana ari haria miaka ya 14 18 rĩngĩ ona 13 niguo onset ya maundu maya yanjagia maundu megie mirimo ya meciria unfortunately no yoe kahinda karaya like 10 years hari symptoms kuonekana koguo already mundu ria uronekana atari sawa kana riria ahotetwo ni uhoro uyu already ni aumite haria sako-ini iria kana category iria turauga na ya mwana and it is very hard ona go pick he mwana tondu ringi matihota ku express matiri na wordings iria ciagiriire kana ona kumenya maigwi mao nikio ta muciari wage gukorwo very present na gukorwo very observant na mwana waku niguo uhote go pick those changes ndona idari tuli tutengeretie gututengeria no nyende utucokerie kiuria kiuritio ni andu aingi muno haha na marori atiri ni atia mundu angika kugiririria thina wa meciria na ni kiuria kiega muno na gwiciria haha ri no tuongerere ona maundu maritu haha ona maundu very nice ni turorete tukona andu aingi ni marate mwihoko muno na ugakora ona riria maroka gwitu gucaria uteithio already maundu ni mathukite muno na tugaga the best medicine go prevent ugakorwo wi mundu uramenya ugakorwo ni urahota gwicurania riria wa pick those symptoms icio tukugaga ugakorwo gicaria uteithio mbere number 2 ni kumenya kuria ungicaria uteithio tondu kaingi andu kuria nja matimenyaga ni ha mangituika supported na njira iria njega na nikio twi ha muthenya umuthi niguo tuhote kuma direct na njira iria njega na kaundu kangi ni guthoma ukorwo ukituika informed maundu megie mental health taru hari group ndirafundithia ya maundu megie mental health makome mental health champions na njira iyo ni gutethithia andu ingi gukorwo makipika na haria mucii kuria wira-ini kuria kanitha-ini mathukuru-ini tondu tungihota go pick those symptoms na rua kana tene before she escalate haria cikorwo cigithie beyond the measurable levels neto ko tukihota guteithia andu ingi muno na nikio agirwo gukorwo githikiriria na maundu riria maritu hai ugithikiriria ta njira atiriri no ukorwo ati wina thina wa meciria no ndui aingi niguo makoragwo andu aingi aria makoragwo haria nja kana aria maratuthikiriria no kore mundu ina challenge ya murimu wa meciria ondaramenya ati ina challenge na nikio tugaga atiriri we wi hakuhi na mundu murata waku family member tuika their resource personnel ukorwo ni urahota kumuteithiriria na njira iria njega ona ringi mokaga gwitu makoragwo marehetwo tondu endwa ao ni marona hari undu utarathi na mbere na njira iria njega na nikio turuga no wega tutuike informed kindu kingi ni self care andu makoma ke practice self care ni ndona atumia ateto magithaka mufira kuria na ringi no one andu bakiuga rua cio na ni andu agima atumia akuru mareka ni tani ona ni nyendete mufira muno kana guthie kindu gitagwo hiking kuri andu mendete kuhoya kuri andu mendete kuina maundu ta macio kwaraniria na tugaga it's okay not to be okay o tukorwo twi comfortable kwaririria maundu maria maratugia ndu gutore jina ranjira idari tutengeretie gututengeria kogo no nyende utwire ciugo cia mwisho na ndirona andu aingi muno magitia namba hano mahere namba yaku getha angiko hari na mundu hatiririkire kuja thina wa meciria akorwo agikuhurira na muko ni ngatho ni ndakena muno ni wega ni undu wa mwiroreri witu ni undu wa gutwirorera na angiko wi hau nja ni uratwirorera na wina mathina ma muturire kana challenges cigie maundu megie murimu wa meciria this is not the end kwina uteithio hau nja na no tugu support na njira iria yagiriire no ngenda kunyitanira na ithuĩ kana gutukinyira tuhurire 0720 333 993 0720
333 ofici citũ cikũrĩa Thika, andũ agwĩtwo Mathai Matiko kana Kiriti Towers, kũu nĩkuo tũraheana huduma ya ũgima wa meciria. Yes. Ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na kwaranĩria na ithuĩ, tukimenya atĩ no mũrathiĩ na mbere na kũruta wĩra mwega gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakorwo tũgĩteithania makĩria mũno hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima wa meciria ũrĩa tũramenya atĩ nĩ ũhatĩrĩirie andũ na njĩra nene. Na harĩ mũndũ ũranjĩrire wa bata mũno ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũhĩtũkĩte ihinda rĩrĩa tugaga atĩ ngweterera mũndũ ahũrĩre thimũ nĩgetha ngamũhũrĩra kana gwethe nĩgetha rĩrĩa ũka ngwenjeterere ũnjethe nĩgetha amenye we ũhana atĩa. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrũmbũya, nĩ ihinda rĩa kwenda kũmenya Wambui Kagondu ahana atĩa, Kagondu Wambui ahana atĩa, na nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩmenyanĩrĩra ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa meciria. Hau no tũgũkorwo tugikirira gaturumo maria mothe tugukuhaririirie ithaa-inĩ rĩrĩ. Ngatho cia mwanya mũno kuri aria othe makorwo makirumanirira na ithuĩ kuma rĩrĩa tukire haha nginyagia rĩu cihandĩte thaa 4 hĩtũkĩtie na ndagĩka 5. Tukauga nĩ ngatho mũno kuri aria othe ona matigĩrĩra atĩ mohoro maya nĩ makorwo magĩgũkinyĩra matongoretio nĩ Martin Munene, mũndũ gwĩtwo Regina na aria angĩ othe makiuma gũkũ thĩinĩ wa studio gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakũrehera ũmemerekia ũyũ. Ngatho cia mwanya tũgĩkwendithĩria ũtukũ mwega na kiumia kiega gĩũkĩte. Mũtaũritũ na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari na niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia. Gĩa na ũtukũ mwega wĩ wa bata. Na utoria tukiugire twina nyeni mithemba 3. Twina nyeni ino ya matumbo, ino nĩ ya matumbo. Mama put the rocks together, sewing every piece with love, and how she